Nĩ aruti wĩra wa mũingĩ kuma honge itiganĩte cia thirikari arĩa magomanĩte hamwe magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ikereka rĩa kerĩ rĩa nyongerera ya mĩcara yao ĩrĩa maiguithanĩirie rungu rwa wĩiguano kana CBA ĩrĩa mekĩranĩire mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Phase 2 was supposed to be implemented from 1st July of 2024. Purportedly, a circular was written by SRC purporting to have suspended the Phase 2 implementation, which I still strongly believe was illegal because any CBA signed in the Republic of Kenya are registered in the courts of law in the Republic of Kenya. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, itua rĩa commission ya SLC rĩa gũteanĩria wĩiguano wa nyongerera ya mĩcara rĩarĩ mũgarũ na watho na nĩkĩo rĩu marenda marĩhwo mbeca ciao ũrĩa maiguithanĩirie. It's a legal document and can only be challenged in the court of law, which the government has not done. So standing before you today are the delegates who have made the resolve today that the phase 2 of their salary increment, which is inclusive of house allowance, must be paid today and must be backdated to 1st of July 2024. Maugĩte marahe thirikari mweri ũyũ tu nĩguo ĩhingie wĩiguano ũcio na kwaguo ũguo makaiga mĩro thĩ na kũrũgamia motungata ma thirikari bũrũri wothe. And I, as the Secretary General of the Union of Kenya Civil Servants, have been mandated that failure to implement this money in the slips of this month, I've been given authority to issue a 7-day strike notice, which will start by the end of the month if the slips shall have not been loaded with the remaining amount by the slip of September. Ihinda-inĩ rĩrĩ igoti rĩa Milimani nĩrĩrutĩte watho wa kũrũgamia itua rĩu rĩa SLC rĩa gũteanĩria nyongerero ya mĩcara nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya aruti wĩra wa mũingĩ ũgathikĩrĩrio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.